Ituura-ini ria Lelaitich kaunti-ini ya Bomet no kihana maithori thuutha wa Mundurume kurwa miaka 35 kuuraga ciana ciake ithatu ciatuhi. Kurerikana atavanitie ngero ino thuutha wa ngarari cia kimucii gatagati gake na mutumia wake uria ngero ino igitavanio dauma kuo amwere atharite na gucoka kwa mucii no ciana ciake irahundurwo kuri ithe kiumia kimwe kihituku. Alitangulia mkubwa kama miaka 12, miaka 8, miaka 5. Tulistuka kama sisi wa chirani ya huyu Bernard. Kulikuwa na mavurugano na bibi na huyu bwana. Alikuwa na mavurugano ya nyumba. Thuutha wa gutavania ngero ino, Mundurume ne kugeretie kwiruta muoyo no ende ahonoka ciarira na riu ahingiirwo ceceni-ini ya borithi ya Chebunyo mwena ucio. Miri ya ciana icio itwaritwo mocari-ini ya thibitari nene ya Longisa kaunti-ini ya Bomet. Nakuo ituura-ini ria Kirigiti kaunti-ini ya Kiambu, famiri imwe no gucakaya iracakaya thuutha wa ciana cio igiri ciatuhi gukuira ruwi-ini rwa Gaikamba handu maai mahingiriirio. Ni mundu ukire kuhura nguo amakorerera orathi gwitana twambia gucihinya maai no kamwe gatimaga kuo batigakuirire njira magithie thibitari. Twana tutu kuria kamwe ni ka miaka 2 na kau kangi ka miaka 3 turerikana tuguthiite guthambira turia tuonagaru nao magiika karuwi-ini gaka Gaikamba. Gucira tutu tuoka na cirera ngai turagiragio gutubira katwaike tukarutwo gucirera tu ni riu twinyiki tuona twirehetwo twenyere agucira thina ucio ukiire hau kuona kaingi andu aingi twamenya umuthi ha hatni hari aje to irima na ndirerite mwarimu wa maciri ere arimu ana ku makanie ciana uhoro wa gukaga gutubira guku tondu tutikwenda gukaigua kiriro kiriro kia ciana cikuyereire guku tondu he twana tungijirega kuruta haha tugitubira na ni twana tunini. Miri ya twana tutu itwaritwo mocari-ini ya thibitari nene ya Kiambu handu-ini ha Inooro TV ritorekwa ni Mwangi wa Maina. Thank you.